no wega muno ni guikarania na ithuĩ. Asante sana inyuothe mũrarianĩria na ithuĩ. Haiki mũrĩ in Laikipia, silos are in the hands of people. Nyahururu, Akakigweta, Jamaa Supermarket, Nanyuki Breweries, Kinaba, and the CS Agriculture is asleep. Ucio akauga bebe nĩ gũte ndiravandire thara kimera gĩkĩ ahe ng'ombe nĩ njege kuma Kirinyaga County. Akauga njega na ndĩri tũgeithĩkai na ageni aitũ ũmũthĩ. Akauga hihi rĩ arĩmi arĩa mararĩma mbembe nĩ kwenderia marenderia thirikari goro ikaremwo nĩ kũgũra kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, atĩ nĩguo thirikari ĩthiĩ kũgũra mbembe na nja, nĩ arĩmi marendia goro kana nĩ atĩa gũthiĩte na mbere. Ũcio ũngĩ akauga nĩ hagũkinya handũ ithuothe tũremwo nĩ maũndũ macio ma kũhanda, nĩ hagũkinya handũ ithuothe tũremwo ona nĩ kũrutithania wĩra na thirikari ona millers yacio. Ndĩ mũhandi wa mbembe na nĩ ndĩraremwo rĩu na harĩa rĩu marauga makinyĩte. Okay. Na nĩ ngũkwĩrĩte wakiri atĩ nĩ ngũkũhe karũgano. Niĩ ndathire na gũkũ Narok. Yes. Tuna mũthuri ũgwĩtwo Kimeli Arap Kimei. Na tũkĩanjia kũhanda kĩndũ gĩgwĩtwo ngano. Na ngano ĩno nĩ yatũheire thĩna mũno tondũ o mũthenya nĩ ũratũma mbeca atĩ cia imwana ihũre nyoni itige kũrĩa ngano. Kwerea na mĩthũ nĩ ũracoka ũgetio gũkaura gũkahana kaũndũ fulani ũgetio ndawa ya mbaa. Na nĩ ũgũthiĩ no kore nginya kĩragita gĩkĩhũra ndawa ĩyo ya mbaa. No tũgĩkinya handũ tũkĩgĩa na kĩmera kĩega na tũkĩgetha wega mũno na tũkĩoya tũgĩtwara nĩ NCPB ĩrĩ o hau tũgĩikũrũkia o hau tũtwarĩte ngũnia 143 kĩarĩ kĩmera kĩega. Twakinya kũrĩa na igĩthimwo na cikĩingĩra rĩ ũgĩũka kũrĩhwo twarĩhirwo ngũnia 100 tũkĩrwo 43 nĩ ciora. Nio uragweta no igithimo ciathimetwo ngũnia 100 ũhoro wa 30% rĩa 43 ura 30% ciakiura na ciuma igĩrĩ kana mweri ũmwe ona kono yakiura rĩ ciuraga wiritai. Niho haha harorio tirĩrĩ na nĩ ugire wega atĩ no nginagia tũkorwo tũgĩ protect kuma producer nginya consumer. Na tũrauma kuma kwĩ mũrĩmi tũgoka nginya ũrĩa ũrathĩa nginya niĩ ngũrĩa ngimeo later on. Mĩtaratara ĩno ĩkoragwo hana atĩa Mũnyui? Ambe njuge ni pole sana ni urimi gucio urimi waku akinyire mwisho na ndio kile yatumete uthii na ku na ni ungiarimite mboga wa ngige na thoko ĩrĩ o hau mukiro uyu ungitu tukiroga ni gucorithio no tugutara ria tulirima haria Karura haria wa ngige ni tutige gutira tugithie ku kuraihu na governor kana mbembe tugitwarira riu tuona mira tugitwarira mbembe na kone uyu ni market na thoko ino ni ready market nyambe njuge kwaria ma he mistake andu mamekaga gwiciria thirikari ni yago no kwekegura ona mbembe. And I think that's the biggest mistake you make. Ona ũngĩthikĩrĩria farmers aingĩ metĩkĩtie thirikari ni yago no kwekegura mbembe ni uhoro ucio twaririe uhoro wa strategic reserve. Na njũrie na korwo issue ya indo gũgĩthũka na kwa gũkorwo itingĩgĩka na njĩra wega andu matina capacity ri ni nduĩkaga mũcere wa mwena ũtwaragwo those strategic reserves. Ndiye ndaigua inegene rĩingĩ roretie direction ni ati na mũcere hana thirikari nĩ ĩregire gwĩka atĩa kũgũra dio. I will plead ignorance ndigagĩtuĩke he farmer amwe andeka atĩa mũcere wa Itonga mũcere Professor Waitonga tondũ ithuĩ twarĩaga nyamũ ciĩtagwo njenga o mbembe ĩyo mũrathaka nayo iyo nĩ ũtũĩ mũcere yagũthagwo kaima slice ithatũ kana inya cia tũgagĩciĩta njenga no ndiarĩ na ũritũ wa mũcere. Tuge atirĩrĩ ndĩreciria rĩu rĩa gũtuĩka atĩ thirikari nĩyo ĩragũra indo, and I think that is where we go wrong. That is the biggest mistake we make. Na to expect thirikari rĩu ĩgũre na bei ĩrĩa tũkwenda tondũ after all nĩ thirikari na bei icio thirikari ĩragũra nacio nĩ cia taxpayers. Koguo ũraruta mbeca mũhuko ũyũ ũgatwara mũhuko ũyũ ũngĩ ũgakoraga rĩu thirikari nĩ yakĩgũra mbembe icio na bei ĩrĩa mũrenda no he ũndũ wahĩtana mwena ũyũ ũngĩ tondũ mbeca icio no iria cianyu mwĩkire atĩa mũrutire cie magoti na thirikari again ndĩngĩreleasera tondũ nĩ gũ subsidize to a large extent. Ndĩngĩreleasera mũndũ wĩtagwo Miller na bei ĩrĩa thirikari atĩ tarĩ profit ĩrathondeka rĩu ũrĩkora ĩngĩka ũguo ona mũtu ũcio no ũrĩgĩa na goro. Ngauga niĩ nĩ njĩtĩkĩtie
tungĩgĩa na process njega ya distribution ya indo ici na value addition niyo muthuri oigire nĩ mwaririe ũhoro wa avocado haha na one of the pillars Uhuru arari ũhoro wacio president his excellency cio agenda 4 nĩ ũhoro wa industrialization Mwangi wa Iria tondũ no ni associate na ũhoro wa avocado ri he is very passionate about it ni arauga na akauga clearly andũ nĩ form cooperative oguo tukoragwo na cooperative cia iria ri tukahota gwika maundu maria tureka ri cooperative ya farmers aria marakũria avocado no ihote gwaka kiganda kiu turari uhoro wakio gia gukonyora tondu mucaina iraigo nyamu irutwo ngothi tu wandari na maundu maingi arauga no ihio ona ko ni kuhehio ku mundu wa nyumba ri ti ati ni undu munene reke itwaragio uria kuri bururi uti ni gukura urakura na mwaka tutige ruguciria in terms of ati tutingihota kuhehia nyahasa avocado korone meguthukia environment ya Rau ni tuku deal naho ngauga atiriri turarega gwiciria atia ningi expect riu kuigua the next level ya initiative ino ri na tondu ni turathire thoko ni kindu kimwe very critical no kona indo icio cie njega uge maundu maria ukuga no gatwika nduri na thoko ya maundu macio riu twina thoko ya gutwara avocado ici for now toga tumatumira uguo tunegotiate na tumatumira uguo ri the next thing ukuigua mekugura raithi na ucio no undu turageria ku avoid mwagudu no raithi ningi gutwika rutweka mathabu maitu ri ona nyamu ici twahanda ri gigakinyira muca ina kuria beira raturi hari tire ikite atia yagirire he nyamu ikoragwo he nyamu twetaga ngario na guku uguo cihuragwo ndiuria ci nuts guta na andu acio ni maciguraga muno na farmers ya nyamu icio mundu igwa makenegena muno makandamia andu acio mena indo tari wona na kindu kia mbere ma discover ni thoko na magituika organized ta mathikirie kana manegenaga ni hinya muno uigue na in fact environment ikoragwo around makandamia ni environment yona kinya ina guya tondu farmers acio na andu aria madilagi na nyamu icio maci protectagirwo tari wona irangaragirwo kinya utuko and there is money to do that na kinya MP wa thika gucia ni ara support andu acio muno na njira Jango kuga atiriri these are the things now as a country twagirwo ni tukorwo tugikata tukirora na njira nene muno ngauga our governors Mwangi wa Iria ni arokie na horo avocado icio tutigahota kumwehereria riu twagirwo ni kuigua governor wa Kiambu na wa Murang'a na wa Nyeri na andu aria angi ka initiative ya kamaigi atiriri ni tukugia na uria tukuruta kiti beca ici ri reke avocado irutagwo tukona rori raruta avocado Kiambu iroreti haria Central Murang'a ni kwagĩa na kiganda concerted effort ya county iriku ici tondu watho ni witikirite no mathondekio na industrial trust me president angiona ni mweka uguo oronire kana ngirwa aramuhe uniform cia macibu na mahedimeni riu irathondekerwo na haha uguo ngiru no guthi no andu ake arehete riu no gutuma maratuma kinya na mundu kinya na mwarimu ararikia warimu agathie riu gutuma ngu hara tondu exactly ugatiriri these are the things as a people tuitandu na experts ira magirire twagwo ni kuona handu hakuona mathina ati twirwo rehi avocado nyunure avocado Mike we kunura gwaku ni ta gwakwa ndimirenga maita mana ndeka ngothi uwe kagwathi kamacini kau na ingituika creative igi karadecirie biyo ndingi yakuma na kamacini karonura nyamu iriku iyo I am sure those things are available true twina can invest no ni our friend MP former MP wa Dagoretti Dennis Waweru ni arahirwo wira niwe chairman wa Ken Invest irehaga investors bururi uyu ndurenda kunjira andu acio magikarania na maikarania na magavana maya gutingiaga investor ungiuka na indo ciake akorwo ni twakiremwo few as a country ungiuka arutwike wira ucio niguo areka atia tondu thuko hiho na farmers meho these are the things that will make us grow as a country ti maundu maria tureka magutinda tukimark time haturugamite handu hamwe tukiuga 2022 2013 wathire gwa ikurukire twina thina ndukajiguithie Mike ati no turemwo ni kunura ikorofea aca ati niro rikugiria thoko yagire number 2 thuru ni aririe horo wa makorofea na value addition guku gwitu ni thoko nene muno naku by the way wi kundu matakinyaga no ungiuka na riciria tuigirire andu umaguthe nario no ni rehe twari na structural adjustment program na tukigia na horo wa thamaki na andu aingi muno makenja fish ponds na facilitation iyo ka gwika ati ya gugia na horo wa thamaki ukinya handu kinya twari na workshop cia kuonio na thamaki riagwo na tugacicinira handu kinya Kiambu twari na emwe mukonio na thamaki ciagirwo ni kurio no horo cio no amenya thamaki ni no ria magendo wagirwo ni gwika
horo ucio wathirio kibithio guo na there was a lot of money that was spent gwika maundu mariku andu magacokerero traditional kuria maturite ati no maka tuthie gaburi gaguku gatwi no ni wewe mwana waku no korwo thamaki niwe ngimutiania muno by the way na thaa icio ngimugurira niwe mukenagia gukira maundu mariku he mundu ungi ukandaigua uhoro wa murimi Inoro FM nekugaga atiriri mugambo wa murimi no amuhenirie ati nduma no mwake korwo kianda a very sensible ati no mwaka nduma we ongiro thiro kuria nduma ire nikianda kuria no aibire wikuruga kuria kianda auga that is not true nduma ifatarago mai which means nduma ona no hard na gukurugongo and that, I don't know dikio itorodi da korodina reciria tari no these are the things through atiriri even as we sit here tukirana maundu maria tukwirana na ndijiguagira murimi wa mbembe tha muno by the way to be honest tondu gutire kindu kiuru to menye mbembe no ni yaku no mutu uria woka urarihirwo tubesha tunini no mutu uragura goro gukira mbembe na ni uramenya ona ungirora wega ko ni makagwo mbembe no wone no ina kirauni giaku no wone no ni wakuririe no kinya ndurame afford ya kweherera uguo na mbeca iria uranairwo ni andu aria maramigurire igikinya kwi muthuri urona haha agitheka haha he undu mekaga mathabu mao ndiwe kiria gituma makoro mathabu mao no makoro matari kuruta mathia magaciari no igugura ati ina ngai na heho ngai na ki nyamu ya cia kumithia mbembe andu itore nyumu nginyitana mwe milazi area tatu dinama kumithia no gucihuhira na blow dryer tika undu kanene na bei andu itumugurira andu itu na mbeca njega wakiri na dikio mundu rauga I can understand what the small miller is saying. Yes. After big millers buy all the maize without checking right moisture, they will definitely control the market. Yeah. Kogo higo siothe ati ekioyo the big millers, the big boys, the big boys. Big boys. Yeah. The big boys moya onio makenyitete market yo na kiria. Exactly. Wena kuga atiriri. Rugama hanini to be turi he thitima. Ai. Ketu ikerie.